Kĩbaro-inĩ kĩa Huruma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo kũratanyĩtwo gũtabanĩrio mũcemanio nĩ atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ĩndĩ mũcemanio ũyũ ũtingĩthire na mbere amu kĩbingo gĩa kĩbaro gĩkĩ gĩkũbingĩtwo na kuburi na maobithaa ma borithi makĩũmba kona ciothe gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkũbĩrĩirie. Thengia na ũguo mĩbango ya wonjoria Mathare yatinda ta mũtugo ona gũtuĩka gũtiagire andũ mabingire biathara ciao kumana na guoya wa kũthũkangĩria indo. Mũciĩ mũnene wa Nairobi nakuo onjoria matinda mĩbango-inĩ ya o mũthenya na thengia wa mĩbango ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkĩrĩkana kũrarĩ na mũcoro wa arũrũngani kũingĩra taũni-inĩ thĩinĩ, ĩndĩ ũgitĩri wa maobithaa a borithi ũtingĩmarekire. Ona gũtuĩka angĩ matina gwa kũbingũra nduka ciao na kũthiĩ na mbere na wonjoria wao wa o mũthenya maya gũkorwo matina kinyanĩria kĩoneki kĩao amu gũtiuma na agũri ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. No thutha wa thirikari gũtwacua atĩ nĩmegũthiĩ na mbere na kũiga thayũ, andũ mahingũre mawĩra, nĩmekũgitĩrwo mawĩra mao, nĩkĩo tũhingũrire mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ na issues o ciothe, borithi mekuo, kuna security njiganu, although biashara ĩthĩ tondũ customers aingĩ matinahota kũingĩra taũni ũndũ wa gwĩtigĩra thayũ. Ikiwa hakuna kazi inafanyika katika hii town, inamaanisha nyinyi hamtapata riziki. Ibinda-inĩ o rĩu kaunti-inĩ ya Kisumu gĩkundi kĩa arũrũngani nĩ kiugĩrĩirie County Commissioner Hussein Alasin ũrĩa ekũgeragia kũmaiguithia bata wa gũcoka mawĩra-inĩ makethere ciana mũtu ithenya rĩa kũrũrũngana na kũrwo nĩ mawĩra mao. Matũra-inĩ ma Kawangware na Kangemi nakuo onjoria na aikari matinda mawĩra-inĩ mao o ta mũtugo kuona gũtirĩ na mũrũrũngano ũkũthiaga na mbere. Maobithaa ma borithi matinda makĩthiũrũrũka matũra-inĩ maya gũtigĩrĩra gũtirĩ ikundi cia mũingĩ ireyũmba gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano. Thikũ ya kerĩ ya mĩrũrũngano ta ũrĩa kũrabangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, aikari matũra-inĩ matiganĩte matinda mĩbango-inĩ yao ya o mũthenya gũkũ maobithaa ma borithi makĩbũra mĩriũngo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩrũrũngano ĩno yabanĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ ĩrĩa Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.